Kaunti-inĩ ya Kajiado, ũthondeki wa mĩgathĩ ya ciũma nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa metĩkĩtio ma kũgemia ũndũire na marĩa atumia mahũthagĩra gwetha ũboco wao wa o mũthenya. Shanga pia imelete manufaa katika familia zetu. Tunaweza kulisha watoto wetu through Shanga Initiative. Tunaweza pia somesha watoto. Kwa mĩaka mĩingĩ, kwĩyoha mũgathĩ ũkoragwo njĩra ĩmwe ya gũkũrithania ndũrĩrĩ na kaunti-inĩ ĩno, atumia aingĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa gũthondeka mĩgathĩ ya ciũma nĩ mathondekete ikundi ngũrani kũruta wĩra wa gũcithondeka magĩciendagia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kwa mila yetu ilikuwa ni mzee inaangaliwa na kila kitu, chakula, kusoma kwa watoto na mavazi pia, lakini kwa sababu ya hii tumesaidika tena. Wamama sasa tumewafungua wachukue hiyo majukumu, tusaidiane na wao. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa mamũkĩrĩte ciũma makĩria nĩ mathing'ĩrĩirie bata wa kũnyitanĩra ta atumia harĩ gũkũria rũrĩrĩ na wonjoria. Kila mama atakuwa anaenda kukaa chini kushona, kwa sababu tumepata ushanga kutoka mheshimiwa wetu, na tumefurahi sana siku ya leo, kwa sababu mavibarua hatutakuwa tunafanya tena. Kila mama atakuwa anaenda kukaa chini na kushona ili aweze kwenda sokoni. Kũgerera mĩbango ngũrani ya thirikari, atumia nĩ mekũhotithio kũheo kanya ga kwamũkĩra mathomo ma biacara ũrĩa megwetha thoko ya mĩgathĩ na oho gũtũmĩra ũtaaramu wa kĩrĩu. Kuanzia independence hawa wamama kazi yao ambao wanajua kufanya ni kushona shanga, maana 70% ya wamama hapa hawajasoma, hawajaenda shule, lakini wamebarikiwa, wanashona shanga, watoto wanasoma. Ile kitu naweza kumwambia Lea, Mungu akubariki na aweze kutupatia kututafutia soko ambayo tunaweza peleka hizi vitu zetu. Tunakuanga na soko ya Nairobi peke yake, hata tunaweza tafutiwa soko internationally na tunaweza fanya. Thengia wa gũkũria wonjoria, ũthondeki wa mĩgathĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũndũire wa kĩmathai na kũũtambia kũrĩ njiarwa ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njuguna. Two for the back shot. Drop it low, then you bring it up.